Good. Tuna mheshimiwa Simon Keng'ara mubunge wa Ruiru ni kurekereria turarekereria na ni ndoka riu goko gwa ciuria mheshimiwa na ni gwakirwo mutaro wa ciwa kuria Ruiru kama uria mheshimiwa Keng'ara siweji area ya kirwo Gatong'ora yaitireirwo Ruiru wa Ruiru niki aciarito matingire mana mai macio recho wa Jack kuma Kiratina. Okay, thank you. Otola jukire dikwenda kweherera kindu tondu thĩinĩ wa thirikari itu mai ni mathire mwena wa devolved government na andũ arĩa mamanejaga siwa ni county government no ũrĩa njũĩ na ũrĩa ingiuga tondu project iyo ni yaheanĩtwo na World Bank ni part ya mbeca iria 2 billion ciaheanĩtwo cia sewer system. Gitumi kiria kiratuma ithumbo ria andu hanini hihi ni igiuga ni tondu phase 2 na nyamo yagio no kwa githii kinya phase 3 kogo gwiciria igioka kurekereria irikoragwo igita mai roi mai me matheru mai ono ngitahi uguo na guoko unywe tondu maguthi ikuona yakitwo ta iria ikorwo Japan kana Europe kuria mai maria mekioro no macoka makaima mwena uria me makunyuo kogo igioka kurika igukorwo na mai matheru no kinya horo cio wa muruki hatire kindu gigukorwo ho problem ira iho ni ati ni hindi marathira mbere na kumeka ri process iyo ni already ni handu hena wako ni hathi hagatigwo kana hagakati no tigo kiuga ati nema ndikoretwo igithie ku na kuona ati kuria kwaga na kuhinguka ni kwahingwo na ono ngemoria hau ni megukwira ni tukoretwo kinya nani mwenyewe ngithi ku kuona ati process ni kuria marathondeka mai mau kukura kurathondekwo ni kumahingiririo matigaye guthie roi matari mathondeke otherwise kona ni mathiite me solo kungikire na kora yingi muno aya no agwete horo wa mai ni njui mai matigo konie no kwina andu maranegena muno haha horo wa mai ta andu mekuria Githura that area from Ruiru to Maguo guku thina munene ni mai kuria mwihoko no mai ona Ruiru town yani kuna thina wa mai muno kundu gwetwo Ruiru ngwiciria ndeto ni kundu kinyire andu aria makoni horo wa mai kana nigwaria oyo niguhota kumiaria tondu ungirora mai maria mothe marathondekwo Ruiru mai ma Ruiru ni 2 billion cia World Bank na nyambe njuge Ruiru town poreni sana tondu ni mwe Ruiru town ndirari na siwa na hĩndĩ ndĩra ithurirwo ona tare department yakwa nĩ ndiratindĩkire atĩ Ruiru town kwĩna siwa ni connected no na tukenya mitaro ya siwa nĩ tũrathũkire miberethi mũingĩ mũno ĩrĩa yekiritwo tene tono muhage herumu siwa na nĩ ngugĩte Ruiru town gũtirarĩ rami ndeke no nĩ kurekĩrwo karabati na miberethi mĩingĩ mũno no nĩ mĩhuthũkangie koguo nikio kiriro kiria ona gwakwa gutiri na mai tondu niho siwa iragera koguo yo ni thina umwe Ruiru ni gugukona mai ma kuigana andu a Githurai mugena subira tondu thirikari ya Jeremani ni maratuheire bilioni 1 na ngiri milioni 200 iria ekwambiriria any time from now within the next 18 months Githurai hakuhi yothe ni gukorwo na sewer system na undu ucio ndi naguo muno na ninumireirie andu aria me drone thini wa nyame matahutitio wega magereirwo mwena-ini ni mwihoko na inyu andu mwihoko muri arata akwa ni ndiratindikana na ngirikia haha ni gukorwo ngithii kwa ministry tuone ati ona mwihoko yothe ni yekirwo thini wa project iyo na ni atiga gutumira mai ma bohoro koguo ono ko mai mau ni devolved ni ndahota kuigiria mutwe ho tondu bicio ni mbeca ihianitwo no World Bank ire ramanejo ni thirikari ya Uhuru wa Kenyatta matha indo muno I'm very hands on that very hands on ngira indo kirehagira riri na njoke ndimwira na mwina munyaka okorwo ni gukuhotekeka uria turageria Karimeno Dam ni tutindikanite na kuhotekeka storage tank imwe ya Karimeno Dam ikorwo Ruiru kugo ne to kona mai ma kuigana kira twagio no kuigana subira na mahoya nigetha kuria project icio ciothe iragera makiria kuria migunda irani ndikuheano andu matikarege na matigathi gotini thengio mheshimiwa Keng'ara ni kugweta nginya migunda tondu he wira murutite mwega muno wa kuingura ofisi ya migunda Ruiru kurathi atia ni murekia undu muthaka muno hau kuma rira ndathurirwo ndinora nonire munene muno kinyani plot yakwa ngoragwo na karatathi kaya road title deed na uria ndekire ni kugiginyana na ndirakorirwo ngiginyana mwaka umwe na hakuhi na nuthu kuona ati ni twagĩa na land registry Ruiru na turahota gucokaniria fairo citu irarĩ kundu mwanya fairo ngiri 163 ci kũu Ruiru
na hĩndĩ ĩrĩa twacokire tũgĩgĩthima tũgĩkanya mwena public participation tukiona mathĩna marĩa me Ruiru ma mĩgũnda nĩ maingĩ mũno, na ũrĩa ndekire nĩ ndaririe na ministry kũgiginyana kũnene mũno na magĩtĩkĩra ku pitch camp kuma mweri 19 ũrĩa ũrahĩtũkire kinya mweri 26 mweri mũgima ministry ĩkũu twambĩte hama kũu nja itũraga kũu taru mũthĩ nĩ andũ a kĩũme kuo mũthie andũ a kĩũ mũthie kũu thĩna wothe mũĩ wa mũgũnda thiĩ mũ register twambe tũmenye mathĩna maitũ na nĩ tũgũkorwo tũgĩka ũguo tutindĩkĩte kinya mweri 26 na taru ingĩrora haha karatathi gaka nĩguona atĩ kahawa sukari nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩũka kũrehe mathĩna manyu mweri 3 na mweri 4 kahawa ndani mũtiũkĩte nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũka mweri 5 kinya mweri 6 gĩtothua nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na inyuĩ kũu mweri 9 kinya mweri 10 na mũrera niĩ ndicagũraga mũrera ti gwakwa no nao nĩ ndĩrenda nao moke mateithio tondũ nako kwĩna mathĩna mũno ma mĩgũnda mweri 11 na mweri 12 na mweri 13 mweri mũke andũ a mũrera gwitũ Ruiru tũteithanie ũhoro na kĩũria kĩu ndigũcokia ũmũthĩ na Karimoni na inyuĩ nĩ njũĩ mwĩna thĩna wa mĩgũnda na nĩ tũgũteithania na inyuĩ kuma mweri 3 mweri 17 mũke Gatong'ora Gatong'ora nĩ wodi ĩrĩa geographically nene mũno Ruiru na nĩyo ndĩrĩ title deed na ndĩramũthaitha mũke mweri 18 mweri 19 kinya mweri 20 mũke tũteithanie mathĩna marĩa mekuo ma mĩgũnda nĩkuo kinya ciua ĩyo ĩrĩ na ũrikane ciua nĩ tũraga cira ũrĩa andũ arĩa maneanire mũgũnda ũcio matirĩ marĩhwo nĩ marehe cira ũcio rĩu nĩgetha tũhote andũ acio maneanire mũgũnda kũrĩhwo rĩu gĩtirĩ hanjuge September mweri 23 na 24 na 25 andũ a theta mwena wa rũgongo no theta yarĩ Ruiru tene kuo mĩgũnda ĩyo yarĩ Ruiru kuo tũtinguga atĩ tondũ nĩ mathire mwena wa Tĩtũ matiganĩre mũriganio nĩ ũrĩ tha na wa mũhaka nĩ akĩragĩrio thengio Mheshimiwa Kĩng'ara no he mũndũ ũretwo Kamautani na tũtitarainie nĩ marĩtwa kũhanana aroria nĩkĩ gĩatũmire ũhũthĩre mbia cia CDF gwaka igoti handũ ũngĩagĩrire mbeca kwa judiciary waka igoti rĩa Ruiru thengio mũno nĩ kĩũria kĩega mũno kĩrĩa gĩatũmire hũthĩre mbeca cia CDF nĩ tondũ igoti nĩ rĩa national government na mbeca cia CDF nĩ cia national government na rĩrĩa ndathire kwĩ Maraga makĩnjĩra matirĩ na mbeca rĩrĩa ndathire kwĩ governor county government makĩnjĩra matirĩ na mũgũnda no nĩ ndonire andũ mangĩtũteithia handũ tũngĩaka igoti na kĩrĩa gĩatũmire niĩ ndehe igoti Ruiru ũngĩrora maũndũ mau ndakwĩra kuma rĩrĩa igoti rĩu rĩahingũrirwo na rĩna mĩeri 3 nĩ kũrehetwo macira 3,300 ma mĩgũnda ũnjĩre atumia acio na nĩ andũ akũrũ mangĩrathiĩ gũkorwo gũtirĩ na igoti mĩgũnda yao ĩngĩrathiĩ kũgarũrĩrwo na kũu rĩu nĩ tũrona nũ ũroka kũu kũrora kĩrĩa nĩ mĩgũnda ĩyo tũrĩte ĩgarũrĩirwo either Kiambu kana Gatũndũ kana kũrĩa kũngĩ nĩ andũ tũtoĩ nĩa no rĩu nĩ tũrona nũ ũroka hau nĩkĩo ndarehire igoti nĩgetha tũkonaga nĩa maratunya aciari itũ mĩgũnda tũmeroreire ũguo magĩũka kũgarũra mĩgũnda nĩũĩ mĩgũnda nĩyo ũtonga wa mĩgũnda ona hatarĩ ona koguo gũtirĩ mũgũnda ũyũ twĩ haha tũngĩrarĩria kũ na tũtingĩgĩikara rĩera igũrũ ta nyoni Koreo nayo tũire Ruiru ijaga ndũrĩ rĩu nĩ gũthira nĩkĩo ndauga ta rĩu hau niĩ ndokaga ho mũthenya na nĩ tũgwĩkĩra ma CCTV kũu igoti-inĩ rĩu na nĩ twarĩtie na judiciary twĩkĩre ma CCTV tuonage nũ ũroka kũgarũra mĩgũnda aya good rĩu rĩ he mũndũ ũrauga urgent question governor 048 thengio etagwo Simon Mwangi kuma Ruiru ũhoro wa ndaraca iko shida hapa kwa Ruiru Mogotha bridge Ruiru Mogotha hau nĩ ha Ruiru Mogotha nĩ harĩa kĩanda barabara icio nĩ cia county government na county government nĩ rathondeka ndaraca ĩyo ya kũringa kuma gwitũ ĩthiĩ Mogotha nĩ raringa bara ĩno ĩngĩ haha rũgongo haha theta ona no hegwĩkĩrwo ndaraca county government nĩ njũĩ nĩ marekĩra ndaraca 3 na kũrĩa megũkwama tuona nĩ makwama nĩ tũgũteithania aya mũndũ ũrori ũhoro bypass nĩ ranenehio bypass nĩ ranenehio kũnenehio kwayo gũtirakenia mũndũ wĩ haha biacara igũkĩhingwo no ũrĩa highway yakirwo haha highway yahũrire andũ mũno ona ko nĩ njaga nĩ yakĩkire atĩ no biacara cia mĩena arauga nĩ igũthira kũrĩa rĩu bypass ndigwĩciria biacara cia mĩena tũrĩa nyama ndigwĩciria biacara cia mĩena nĩ igũthira tondũ bypass wona yarama mĩgũnda ya andũ no ĩgũtigwo andũ arĩa mekwenda kũhingũra biacara mĩgũnda-inĩ yao rĩ maime road reserve rĩ ĩtagwo road reserve nĩgetha barabara rĩrenda kwarama ĩgeka atĩa ĩkarama no rĩu nĩ njũĩ andũ nĩ megwĩtĩkĩra gũtonya kwao mĩgũnda-inĩ marenge kamakisi na maũndũ marĩa mothe mekũtaungũra mũgũnda wa kamakisi wĩ gwake tau kamakisi ndĩgũthira tondũ nĩ mũgũnda wake nayo nĩ mĩgũnda mĩnene yarĩ kana kuota koguo nĩ ĩngĩkĩrĩo ta kuota
no hatigwo 3 quarter ko bypass ndĩngĩthiĩ na andũ acio nĩ marĩhirwo tene no marĩhirwo okorwo nĩ kũrĩa mĩgũnda yaramire tondũ bara ĩyo nĩ gũcenjia acenjirie kĩrathi ĩkiuma kĩraci C ĩgĩũka kĩraci B rĩu koguo nao magĩcompensatwo koguo hatirĩ kĩndũ gĩkũhingwo. He mũndũ wĩ haha ndiranyita atĩ mheshimiwa tunakupenda but kwa nini hamweki siwa na maram roads kwa big estates? Mnaweka tu where there is high population, Gĩtothua, Kirere, etc. Yani my state Ruiru matirashughulikirwo. Thengiũ mũno nĩ nyambire ndauga atĩ Ruiru nĩ sub county njerũ mũno atĩ rĩu ona taũni ndĩrarĩ rami na niĩ kĩrĩa kĩrarĩ na bata mũno nĩ taũni yambe ĩkĩgĩe rami nĩgetha ona ũngĩenda gũgĩũka kũgĩra panel ũgakĩhota. The next move nĩ kũingĩra macinani na nĩ tũingĩrĩte macinani ũguo tondũ ũngĩrora bara ĩno ya kuma Kĩhunguro gũthiĩ Hacibũ barabara ĩyo nĩ ĩrekĩrwo rami na kũu nĩ thĩinĩ. Barabara ĩrĩa ya Wataram nĩ kũnyitana na bypass na kũu nĩ rami. Ũngĩrora barabara ĩrĩa ya Gĩthũngũri primary ona nĩ thimĩtwo rami koguo rami nĩ gũkinya. Na ũngĩrora Mebre nĩ gũgũkorwo na bara yumĩte harĩa hetagwo harĩa Kĩhunguro yambĩrĩirie ũkĩre umĩrĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa Kĩrĩ Works bara ĩyo nayo nĩ thime rami koguo rami icio ciothe nĩ cigũka. Rolex hetagwo Rolex nĩ he bara kuma Rolex ya Ramoe Rolex yumĩrĩre na mwena ũrĩa ũngĩ wa Rũĩ na nĩ thime. Ũgĩũka na gũkũ Tatu-rĩ Ruiru ũkinyĩte ha? Ĩkinyĩte na harĩa Kamĩtĩ Kona. O koguo gũkũ president merĩga kũhingũra industrial park kĩganda gĩkĩ kĩa kĩrĩa kĩa mũndũ ũgwĩtwo Bidco. Koguo kĩu gĩ kwanyu? Kũu nĩ Ruiru ona Tatu City yothe ĩ Ruiru. Indo icio igũteithia atĩa andũ a Ruiru? Ta rĩu ũrĩa twĩkĩte na nĩ ndĩrarũmĩrĩria ũguo na andũ aingĩ no metĩkanie na niĩ nĩ twarĩtie no hĩndĩ ũcio na nĩ moete andũ aingĩ na arĩa mekĩte interview nĩ mekuoya andũ aingĩ kuma Ruiru no tũtingiuga atĩ moerwo igana kwa igana no andũ aingĩ 70% ona kũu Spinners na kũrĩa kũngĩ guothe 70% nĩ maroya andũ a Ruiru. Gũka kwa indo icio kũu-rĩ nĩ ũguni kũrĩ andũ a Ruiru kana nĩ gĩtango? Gũka kũu nĩ ũguni kũrĩ andũ a Ruiru na maũndũ matatũ kana mana tondũ ũngĩrora andũ arĩa makĩte nyũmba icio ci kũu kũngĩrega gũka iganda icio gũtingĩona andũ a gũkombora nyũmba icio. Kũngĩrega gũka andũ acio na kahũa nĩ twamunyire makongo nĩ twamunyire tũtingĩkorwo na kũndũ gwa kuonjorithia na barabara ici ithondeketwo kũngĩrega gũka andũ acio taxi icio nduthi icio ci kũu tukutuku icio itingĩona andũ a gũkua. Koguo gũka kwa iganda Ruiru nĩ ũteithio mũnene mũno. Haya, asante. Ndĩrenda kwa ndagĩka ithatũ mheshimiwa uge ũndũ wothe ũngĩenda gũtiga wera mwĩroreri witũ no ũgĩthiĩ ũguo he mũndũ woria kĩũria na ndarenda kũgwetwo rĩtwa no aranjĩra tu ngũrie ũrona maũndũ magĩtwarithio atĩa ũtongoria wa county government ya Kiambu. Rĩu gavana erĩtwo wabici ndakanakinye rĩu ndagathiaga. Reke njuge maũndũ marĩa ngoretwo niĩ ngĩrũmĩrĩria mũno nĩ ma Ruiru no ũguo ti kuuga atĩ ndirakĩmenya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ inyuĩ mwathuranire nĩ inyuĩ aingĩ gũkĩra acio mwathurire. Ũguo Ruiru rũtigũikara ũrĩa gavana ekwenda, rũtigũikara ũrĩa deputy ekwenda, Ruiru rũgũikara ũrĩa inyuĩ mũkwenda tondũ nĩ inyuĩ mwathurire andũ acio. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũmera ũrĩa mũkwenda, inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũnjĩra ũrĩa mũkwenda na inyuĩ mwathikĩrĩria maũndũ marĩa matarĩ na umithio andũ a Ruiru kana Kiambu nĩ inyuĩ mũgũtigwo naguo na mũtigetĩkĩre gũteithĩrĩria andũ angĩ kũhũra atongoria arĩa mwathurire tondũ nĩ inyuĩ mũkũhĩnja ũthii wa na mbere. Atĩrĩrĩ mheshimiwa ithuĩ tũtirahũra andũ nĩ ndauga gũtika nĩo marehũra mwao arĩa mehũrĩte icio nĩ haro ciao no nĩ he kaũndũ njugaga nĩgetha ngũthererie kĩũria kĩu wega. Rĩmwe no ũrege kũria mũndũ nĩkĩ ekire ona tondũ agĩthiĩ kũrũgama gĩtĩ kĩu ndakwĩrire nĩkĩ endaga gwĩka rĩngĩ ũguo wonaga agĩka nĩguo athuragwo ageke rĩu no ndũngĩkĩmũria. No ũrona gũgĩthiĩ atĩa? Njuge ũhoro wa gũingĩraga ngathĩti-inĩ kana mabuku-inĩ atĩ mũtireka ũrĩa nĩ mũgũtũma investors matwĩtigĩre koguo no njũrie atongoria arĩa mathurĩtwo magĩe na ũigĩrĩrĩku nĩgetha tũtigetigĩrwo nĩ andũ nĩgetha andũ metĩkĩre gũka kũ invest gwitũ. Ũguo nĩguo nĩingĩra atongoria arĩa othe athure na maũndũ matige ihenya maũndũ mathiĩ kahora gũtirĩ kũndũ bũrũri ũrathiĩ. Thengiũ ũguo ũhoro mheshimiwa na wĩrahe na tũmaũndũ twĩrĩ kana tũtatũ ũhotete gwĩka Ruiru. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ kuma andũ a Ruiru mathura nĩ tũkoretwo nĩ twĩkĩte project
ta 50 uguo project ira higo igigwatana ihenya muno ne gukorwo na kahinda tau ndukwite na register tukirite na kiriniki kande tukirite na igoti na tuhotete gwaka irathi hakuhi 30 kundu ta Mwikipuri mani twakite irathi 10 na njokeri president deputy president katho to ne atuheire irathi 5 ku Mwikipuri marine Githurai mix ne twakite irathi 2 Githurai Kimbo kwina irathi 2 Kahawendani kwina irathi 2 Mwihoko ne twaheirwo kirathi kimwe ni Kenya Power na ne twakite cioro 20 ku Mwihoko Kiratina ne twakite administration block ngorora kwihota kwina cioro twakite 11 na njuge thirikari ne gumicokeria ngatho ne matuhire milioni 100 na njokeria andu kwihota ngatho ne gutuhe kamugwanja kuria turakire technical institute ire kuhingurwo mweri wena ne kuhigitwo wiragitwo Defiki ne twakite kirathi St George's ne tuthondekete irathi 8 Githurai primary ne twakite cioro 11 ngorora Ruiru primary ne twakite cioro 11 Wataram police post ne jaririo horo cio ne twakite police post hau na tukamikira rugine getha itukia ofisi Ruiru gutira na ofisi ya CDF na ne turakira ofisi ya CDF kwa DC gutira na cioro cina wigiriruku na hena andu aingi turaka cioro hau gitothio ne turakira cioro na thirikari ya huru ne tumicokeria ngatho ne ratwakire railway station kuria Githurai na ne turatwakire railway station yengi kuria Ruiru milioni 298 na nä mekirite thitima nyingä må no Ruiru cia makiria ya milioni 61 koguo Ruiru nä gukurite sewer system nä ndagweta nä twahirwo 1.2 bilioni ya gwikira sewer system Githurai kuria gutarari na sewer nä tukoretwo tugitengerania na uhoro ucio barabara nä tuthondekete nä ndaiga nä twikirite ruki makiria ya kilomita 8 na makiria muno matauni-inä mo manene rä u tå tårorete kå ingä ra thä-inä na njuge thitima nä irathi na mbere na gwä kä rwo nä tå hetwo thitima 900 iria street rates iria twambä ria gwä kä rwo anytime na kundu ta kuria Mwalimu Farm gutirari na thitima ne tugwikira thitima na ne tugwaka cukuru kou Kiratina Gikumari kou guothe Kirimambogo kou guothe thitima cianyu ciekuo Saturday twatindire tukithima transformer tondu transformer ciekitwo nini ku he maundu maingi muno megwika na ngirora maundu maya ni kwina wira urathi na mbere Ruiru makiria wa bilioni 6.6 project ira ciku utaranire una barabara ino ya kuma Ruiru guthie plants tondu rumwe na witu wa Ruiru ni ndindaga hau ne twikirwo already kilomita 8 twambatite gwe hakuhi kurikia mwena wa Ruiru koguo ni ngugeria haria nguhota kuona ati maundu maria matumire tuthurwo ni tugukorwo tugikinyanira na ndagweta ndauga ni tukuhingura primary njeru kundu gwetagwo Kiu ni tugetha tunyihanyie primary ya Mwiki na Mwihoko na kuo kundu wa bara irahinguka ni tuoka police station na tuhingura primary njeru na Ruiru Girls ni twahotire kumitua boarding na before end of January ni tuko tutwite Ruiru Boys boarding nigetha ciana ici tiga gutira kuikirwa town cithome aya kabisa thenge mashima ni ndamaka na niguo kwira gwate gutire maundu marekwo ndakimaka muthenya ngiderirwo Murang'a nakuo kwina bilioni 6 cia mai riu guko nakuo ni Ruiru bilioni 6 cia itirirwo na mundu gwake utiri undu urekwo sasa wira ni urarutwo ngai gwitu Nyandarua ri ni tamenya ni ndigwa mabilioni Nyandarua thegio mashima nego asante sana population nene abio orero hau thegio ne mheshimiwa Simon Keng'ara mbunge wa Ruiru mani atongoria moka makagweta mabilioni ngahahuka gwitu mani ndiku no ko iko no gwetagwo Ablaze Youth Band okaina ti ahande ne hau muinagira muinema ne muinaga wega andu ne mamwendete ria mukite ne mukenagia eroreri iNooro TV thutha ucio tukorwo na Pastor Paul Kuria ndamenya Njoroge wa Githĩnji athire kunywa gathubua turacokereria njetagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehemehe